Nĩ hĩndĩ ya mambura ma jamhuri kĩharo-inĩ gĩa Kasarani kuria President Kenyatta arutire mukana aria mareendekithia bururi ugayanio. President Kenyatta akiuga ũteti ũyũ nĩ wa gũthagathagia bururi ithenya-inĩ rĩa ũthii wa na mbere. There will be a 5th, 6th and even 10th president of Kenya, but there will not be a 2nd, 3rd or 4th Kenya. Leaders come and go, but Kenya remains. President Kenyatta ningĩ akĩrutĩra mukana aria maragira gĩtĩo gatiba. I serve notice to those treating our constitutional order with casual recklessness that the Constitution is the general will of all. No one, including myself, is above it. No matter who you are subject to its authority. Whoever destroys property, whoever chooses senseless violence over constitutional order, all these are enemies of the Republic, and that is how they will be treated. Nĩ agithitie kiene ũteti wa mũgayũkano ũrĩa ugĩte ateti amwe makoretwo magĩtambia bũrũri-inĩ na o rĩngĩ agĩtĩtĩrithia kahinda ka ũteti gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gathiru. I am willing and commit to engaging all Kenyans and all Kenyan leaders, including my worthy competitors, irrespective of their religious or ethnic affiliation, in fashioning this new paradigm shift. Mĩario yake kĩnyitwo mbaru nĩ mũnini wake William Ruto na gavana wa gũkũ Nairobi Mike Mbovi Sonko. We celebrate those who voted for our worthy competitors in NASA. They too made our politics competitive and gave us the opportunity to demonstrate that we are truly a progressive, and we tested all the institutions of our democracy. To them, we say too, congratulations. President Kenyatta ũrĩngĩ nĩ orĩtie mbeũ njĩthĩ ndĩgetĩkĩre ona hanini kũingĩcwo nĩ ateti arĩa mareenda manene ho kĩũmbe. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacũru. Rais wetu